Ngero cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ ikoretwo igĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ marĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Baringo ya mũhuro, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrĩ kwĩranĩra birigiceni ya kũhĩtana na arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ methaĩte na mĩcinga. Kũringana na mũteithĩrĩria wa komishina kuma mwena wa Mũchungũi Robert Kiti, thayũ nĩ wambĩtie gũcokereria oro kahora thutha wa mbũtũ nene ya maabitha a mbirarũ, borithi a GSU na aruna ao kũhĩtana na wĩici wa mahiũ gũtũmwo gĩcigo-inĩ kĩu. Operation sasa imeanza sababu tumeweza kupokea GSU now 1 week na pia KDF ambao wako hapa Kasiala chini. Tunahimiza watu wetu waanze kurudi kwa manyumba zao kwa sababu usalama huko sasa. Aikari a matũra maya magĩkĩra wĩira atĩ nĩ monete mogarũrũku karũndo, rĩu makĩenda thirikari ihanyũkie birigiceni ya kũhamũrithia ekinaĩ acio nĩguo gũkorwo na kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa thĩna ũyũ. Rĩu security nĩ njega, gũkoma nĩ tũrakoma tũkarĩkia na tũtirahotaga kũruga nginya ranji. Thaa ici nĩ tũrarĩa nginya thaa mũgwanja mũndũ akarĩa kahũna ona akeigĩra gatoro ka mũthenya. Nĩ ũndũ ũcio tũracokeria thirikari itũ ngatho tondũ nĩ twĩkĩte wega. Ombi letu tu ni serikali wakuja atufanyie namna ya hii mapokot. Kama ni kufanya operation wafanye. Isikuwe ni kusema wanafanya operation hatuelewi na hatujui wanafanya aje. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa St Martin Catholic Social Apostolate augĩte makoretwo makĩheana ũteithio ũcio wa indo itiganĩte kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Esther Maina ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kũhunjia thayũ gĩkundi-inĩ gĩkĩ agĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici gũcokereria mĩtũrĩre yacio. Tũrageria kuona indo tũngĩũka nacio tũmagaĩre nigetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtũũro wa kawaida. Ũrĩa ingĩra andũ a Kenya na andũ a wendi mwega nĩ tũthiĩ na mbere gũtungata na gũteithĩrĩria kũrĩa kwĩna mathĩna ta maya mara maiwe. Ngero ici cianjĩrĩirie kwĩhĩrĩria mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku na icũngĩrĩirie ikuũ na mahiũ makaiywo. Mũingĩ ũyũ wĩkinyĩtie haha kwamũkĩra ũteithio wa irio, thĩna ũrĩa mũnene marĩ naguo nĩ atĩ nĩ andũ marahotaga kwĩrutĩra wĩra wao na rĩu matuĩtwo ahoi nginyagia wa wĩikaro. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Lemaiyo kaunti-inĩ ya Baringo, njĩtagwo Peter Mwangi.